Akenya aingĩ nĩ makoretwo makigerera ihinda iritu na makiria rĩrĩa ũmwe wa famĩlĩ onekana na mũrimũ wa cancer, kuona ngarama ya ũrigiti ikoragwo ĩrĩ nene na mathĩna maingĩ makoragwo marigicĩirie mũrwaru wa cancer. Andu 76 nio makuaga mũthenya guku bururi-ini kumana na mũrimũ ũyũ, kuona andu aingĩ matithiaga guthurimwo tene niguo mambĩrĩrie kurigitwo na mũrimũ ũyũ umenyekanaga ũrĩ stage ya 3 na ya 4. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiuga rĩu namba nini ya andu niyo ithiaga nja wa bururi gwetha ũrigiti wa cancer kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkinyanĩirio ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ guku bururi-ini. The KURTH PET scan was commissioned in December last year. As of July this year, 440 clients had already accessed its services. The biggest thing that concerns us is 2 out of every patient who are diagnosed die in the year of diagnosis. This is because majority of them are diagnosed at a late stage. Gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ 100 harĩ mũrimũ wa cancer gĩcangagĩrwo nĩ mĩthemba 5 ya cancer. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiuga mũbango wa gutheca airĩtu anini njanjo ya HPV nĩguo kũmagirĩrĩria kũnyitwo nĩ cancer ya njĩra ya ũciari nĩ yathararirio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Largely breast cancer, cervical cancer, prostate cancer, cancer of the esophagus and colorectal cancer. Ruhonge rwa NHIF rugite nĩ rukoretwo rukirihira Akenya aingĩ ngarama nene ya ũrigiti wa cancer, na ũguo Mũkenya wothe nĩ abatie gutigĩrĩra nĩ agata kandi ĩno. Kanjũ ya magavana ikiuga kaunti nyingĩ nĩ ciĩkĩrĩte kĩgĩna harĩ ũrigitani na kwarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte. NHIF took care of over 47,000 unique cancer patients. 47,000. And we paid over 3.8 billion. Most county governments are spending way beyond 30% of their budgets in health. Arwaru aingĩ a cancer mwĩhoko mũnene wa kũrigitwo mũrimũ ũyũ makoragwo mehokete bũrũri wa India amu ngarama ya ũrigiti ĩkoragwo ĩrĩ thĩ. Makiuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthomithio makĩria ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ amu andũ aingĩ moĩ mũndũ arwara cancer no gũkua. Naruo rũhonge rwa NHIF rũkĩũrio matangĩkĩrĩ andũ othe harĩa marĩ. NHIF should come up and scrap off this issue of telling people that you have to register this hospital. These are the things which are making most of our patients not to go seek medical attention, because they start asking, okay, fine, once I go out there, they know I have cancer, then will I be buying food for my children or will I be going for the treatments? Ndereti ĩno ĩgiĩ mũrimũ wa cancer yũkĩte Kenya ĩkĩharĩrĩria gũtabania kĩgomano kĩa mũrimũ wa cancer tarĩki 2 nginyagia tarĩki 4 mweri wa 2 mwaka ũkĩte. The clinical trials that are currently ongoing are mainly around cancers of the blood, lymphatic tissue, and I think 1 or 2 for breast. Beyond the conversations around treatment, care, medicines, we want the voices of patients to come to the summit. Ihinda-inĩ o rĩu mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gũcokereria mĩtaratara ya kwĩgita gũtherema gwa COVID-19 na o thutha wa mĩeri 6 magathiĩ gũthecwo njanjo ya booster. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.